Thikũ ĩmwe tu thutha wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũrũgamia ũtemi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ ya thirikari kwa ihinda rĩa thikũ 90, nake seneta wa Nyĩrĩ Ephraim Maina nĩ ethagathagĩte gũtemania ndereti ya kũrũgamia ũtemi ũcio kaimana. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ũtemi wa mĩtĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere na gũcũngĩrĩria icigo imwe cia mĩtitũ gũtigwo ta werũ, mĩtĩ ya kĩmerera ĩgĩkora hatĩka-inĩ ya kũhukio, nacio njũĩ nyingĩ igĩthiĩ na mbere na kũhũa. Kuga ũrĩa ũkwendekana nĩ ũndũ ũbangwo, ũndũ mũgima wa kĩwatho hamwe na parliament, kuoneka na harĩ ministry ya environment ya kuona atĩ ũhoro ũyũ nĩ woka mũico na twagĩa njĩra ĩrĩa tũkũhota gũcokia mĩtitũ itũ, tondũ bũrũri wathiĩ ũguo ithuothe nĩ tuonete ũrĩa njũĩ ihũĩte. Mũhwa ũyũ ũkĩte rĩrĩ na atongoria matiganĩte kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya marutĩte mũhwa o ta ũyũ makĩenda honge ciothe gũkuruhanio harĩ ũramati wa mĩtitũ. Ũhoro wa mĩtĩ na ithaka ũcio ũkĩrĩ wa thirikari nene, tũranyitana na andũ a Kenya Forest Services na maratwĩra atĩ o nĩo maraheana marũa, na marũa maya maraheana atĩ nĩgetha mĩtĩ ĩrĩa ĩna mĩaka 60 ĩtinio kana ĩtemwo, na twarora tũkona atĩ arĩa maratũmwo magate kana arĩa marakĩheo licenses icio magate ĩ marũa mau ma gũtema mĩtĩ matirarora mĩaka ĩyo ĩrerwo 60, tondũ tũrĩ o kũu nĩ tũgũkĩona mũtĩ ũkona ũyũ kaĩ ona ũndũ itoĩ kũrora ũyũ ndũkinyĩtie mĩaka 60. Mangĩtiga 1000 he rori mathiĩ mathũkie mĩtĩ ya ĩka 100 kana ĩka 1000, gũtirĩ mbeca cia hau, gũtirĩ mbeca cia hau, gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrĩte kũgitĩra mazingira, tondũ ta rĩu Nyandarua cover itũ ya forest nĩ 20%, na ithuĩ twĩna cover iria nene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũkĩra hihi kaunti iria ingĩ, tiga iria hihi tũkiriganĩtie nacio haha. Koguo kaba kwamba gwĩciria ũhoro wa kũgitĩra mĩtitũ gũkĩra mbeca. Ũũ nĩguo maũndũ maikarĩte mũtitũ-inĩ wa Aberdares mwena wa Kĩgumo. Thutha wakwa mita inyihĩire 100 nĩ ũkuona kũrĩa mũtitũ ũtumanĩire na ũiyũrĩte na mĩtĩ ya kĩmerera, no wacoka gũkũ kĩanda-inĩ ũrakora kũharaganĩte oro ta kĩharo kumana na ũtemi wa mĩtĩ. Na ũguo kĩũria kĩrĩa tũroria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihinda rĩkinyĩte tũkorwo tũgĩteanĩria ũtemi wa mĩtĩ ũrĩa mwĩtĩkĩrie na ũrĩa ũtarĩ mwĩtĩkĩrie nĩ watho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.